aongeleshe watu. Gikeno kiria kiri mothuini maikaria South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni kumenya ati riu bara na ngucanio ya ihinda iraya iria ikoretwo irigiceirie mugunda wa eka 17,000 ni ikinyite muthia. Mundu wa Ngai hari mucemanio uria guthaganitio ni atongoria aikari hamwe na maabitha thirikari, mwandikithia wa migunda Mwea na Kirinyaga Ezekiel Kiania augite ni marikitie kwandikithia maritwa ma ene broti 7,000 aria mathurimirwo. I had one agenda to publish the register for South Gariama Judicial Section, that it has become complete in all respects, and also announce anybody who says that it is not correct or who views it as not complete or correct has 60 days from today to file any objection. Kiania augite ihinda-ini ria thiku 60 muigi gukorwo kiana mateta mao na thiku ici ciathira gutari na mateta o mothe taito ciambiririe gucabithio. Andu a Gariama marurunganite migunda iria parcels thiini wa South Gariama migunda ni kindu makiria ya 8,000 na muci umwe kana mugunda umwe ni ukoragwo ucite andu ta 5 kanana or even 6. Andu ayo othe ni maumirire tondu ni beneficiaries ya Gariama. Ongirora andu aria muma gukone kindu between 20 and 30,000 aria mokire ni undu wa migunda yao. Atongoria gicigo-ini giki matongoretio ni Peter Ndambiri akiuria mutongoria wa bũrũri William Ruto kurehe taito ici kuri aikari. Na mundu ungikorwo na dispute ena window ya thiku 60 athia atware malalamishi make. Otherwise kuma 60 days ciathira process ya kubeana title ni kwambiriria South Gariama. Na uguo niguo ithuĩ tũraikaria South Gariama na ikaria murinduko tukwendaga kuigua nigetha bara cia migunda ya Gariama iki atia ikinya mwisho. MCA wa wadi ino ya Murinduko Charles Nyamunyaga akiuga muingi riu no uhumuke kuona bara ni ikinyite muthia. Aikari matingĩhithia gĩkeno kĩao kuona mwaka ũyũ ũgĩthira magakorwo na taito ciao mĩciĩ-inĩ. Na wananchi walikuwa nauliza na hii mambo ya shamba yetu imefika wapi? Nikawaambia watu watulie. Hakuna bacon ati huyu anasema yangu inatolewa na neighbor. Nikawaambia hiyo mambo yote itapata suluhu. Ni muonete niko kule andũ aitũ. Mukirĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.